Thaa inya cia kiroko niguo atongoria mabũrũri matiganĩte, atongoria a ngathĩ nene hamwe na ageni a gĩtĩo kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte mambĩrĩirie kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani igongona-inĩ rĩa kwihititio gwa President mwerũ na wa gatano wa bũrũri wa Kenya William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Atongoria mabũrũri 18 na arĩa maranyitĩtwo ũgeni gwĩkĩra ũira kwĩhĩtithio gwa President Ruto mambĩrĩirie kũingĩra ũmwe kwa ũmwe, matongoretio ni Prime Minister wa Estwani Cleopas Dlamini, aumĩtwo thutha ni President wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud, arĩa mamũkĩrirwo ni Minister wa maũndũ ma nanja Rachel Omamo, Governor wa County ya Nairobi Johnson Sakaja, hamwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ya Uganda, tumkaribishe na tumpongeze kwa makofi. Hamwe na atongoria angĩ arĩa mekinyirie igongona-inĩ rĩrĩ ni hamwe na President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Paul Kagame wa Rwanda, Salva Kiir wa South Sudan, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Julius Madabio wa Sierra Leone, gatagatĩ-inĩ ka Mapresident angĩ 11. Welcome, sir. Hamwe noguo maabitha ngathĩ nene kuma mabũrũri-inĩ ma Amerika, Israel, Korea na China, hamwe na anini ya Mapresident mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Yoweri Kaguta Museveni. President wa Uganda Yoweri Museveni auma wa mbere gũtũgĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua, akiuria Ruto na thirikari yake ĩkĩrĩre mũno ũkũria wa ũtonga ũrĩa ũgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia bũrũri na gĩkĩro kĩnene. According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation. Ihinda-inĩ rĩu Museveni no orĩtie mabũrũri matiganĩte mekĩrĩre ũnyitanĩri wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya aikari ya mabũrũri maya. Evariste Ndayishimiye hamwe na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania makiuga nĩ ihinda rĩa a Kenya kũnyita mbaru thirikari ĩno ĩrĩho. Kenya imeshinda na mafanikio yenu ni kiburi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Namwomba Mwenyezi Mungu amwezeshe ndugu yetu Ruto pamoja na serikali atakayoiunda, awatie nguvu ili waweze kutumikia vyema nchi hii. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ yanĩrĩire atĩ Uhuru Kenyatta nowe gũthiĩ na mbere na gũtongoria mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ruto nĩ augire Uhuru nĩ akoretwo akĩnyita itemi nene harĩ kũgacĩrithia thayũ, akiuga nĩ etĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. I have committed that the government of Kenya, and myself in particular, will support those initiatives that will be chaired by President Uhuru Kenyatta. And I want to thank you, Your Excellency, for graciously agreeing to support us and to help me in those interventions. Mwena-inĩ wake Ruto nĩ augire nĩ akũnyitanĩra na Uhuru gũkinyanĩria mĩbango ya thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.